kia DP nikio ndimwitire umuthi turaugire mwaka uyu kiriribe ni turirehaga nginya aria marenda gite gia president nigetha magatwira mareciria no matuike president ni undu wake na tukwanjiriria na muturi tondu akiri haha Mr Speaker urenda gutuika president Mr Speaker urenda gutuika president niki na utaweza kweli ni ukuhota Thank you muno Francis ndu wakiuria kiu ni goretwo thini mutongoria kahinda karaihu na ninyonete tariu ndiathi kunina miaka 10 di speaker na wi haria gitini gia speaker ni mundu nionaga maundu maingi muno ma uria bururi uragithie na ni maundu mamwe nduraga kona ikorwo ni ndi haria mbere ri no ndimeke tofauti na gona nitwagirirwo gwiciria kana mundu riaheo wira wa kuhena service ni ararutora kwagirire maundu macio ni mogoretwo ngiciria muno na konaga no wendirikanaga ndekaga ona ndi mwanake ni ndonaga tene tukiandika marua office nene muno ta cia Commission of Lands na kure wegicagi na magatumwo na magathie na muthuri ikarete kuokite kunyora ndi mwandikire marua na wa mweri umwe kona ni arero reply na ni broti yahoyaga thiku icio muthi utiri mundu ugetikira kwandika turwa kigatine ha gicagi hena broti tondu kwandikira uria kwandikirwo gutwe ni yake marua macio moyagu mundu na mundu agatwe ni make mundu tumacio ri nduraga thutha uguo ngaigua makindura muno alafu ni the product ya public school education mundu ndoraga ngaigua atiriri riu aciari aria makorwo makijetha makihurira thi makindumira messages ukarigwa atiriri miaka akue 60 kuma tuheho yathi witu ri umuthi twagi gukorwo aciari magithina gutwara ciana thukuru public schools twaki twahitirie tukiheo wa profit motive tukirehe mbere tukiajeru tugitekerio mundu aje gwika ma academy ma primary ciana icio ciuma kuma academy ni macio yathi gucina na ia ciumite through the public school system na tu ile ni ku ni ku aciari aingi matwaraga ciana ciao makora maratwika mareherio kuria the good schools orocio ni ngiraga gona acia twagiru gwiciria muno rwa public education na tuge one ni ngiraga muno ndo ambo mara kibakiekire na ule ru thirikari ino ya president Uhuru ireka no ni twagirwo guthie makiria twabe twike analysis ya what are the requirements ni kithi kirendekana nigetha o mwana ukinyite guthie thukuru ndakaye guthie thukuru tondu ati muciari ndari no hoti ucio ni undu umwe ngoragwo ukindura muno nie tondu no nyende omucia mwana wothe ore aruma Kenya ino akorwo akinya miaka ya guthie thukuru ri tunyitage masab chief ni undu wa kwaga kuona mwana ucio ari shukuru no ti ati no ciana iri thukuru no muciari rauga ati ndirarega no ningire guku ndero thie ndehekina na ndi na mbeca cia gwe maundu macio twagirwo thirikari yagirwo ekue na maundu ma national government macio ekue murigo ucio tondu kiu nikio kindu kia kinene muno investment itu ta bururi Mr Speaker atiriri kwina wayandikithia wa aikia kura voter registration inathi na mbere tha ici ni rega gukorwo ku first phase voter register ito ina andu ta milioni ta 21 uguo kuringana aria maragietho hino ikugereka kidogo be it as it may tuge milioni ta 20 nigetha utuike president ri urafatara kura milioni 10 ukaruta ku Francis niiri ndakwira goretwo de motogoria haria bunge na ndina tu network twakwa tuingi muno muno ri otoria tuyo bururi uyu orogwira gwatirire charity begins at home riu ri nikio goretwo onionete ngiukaigua ngira andu ngigatirire tondu riu na ha ni onyumite ri nikoria andu aitu atirire tondu gutikiri ungiri mutikinyite baru mugenyita baru ni ngota guthira guku kungi gwetha kura icio iji urauga milioni 10 nitukuhota tondu ndira tu network twa mithemba kuria ndarutaga mawira tene ndi thiini wa igotini
kona ciothe western northern Kenya coast kuu guothe nä gå thiä ona Nyanza no ningä rä no nginya wambe wanjie gå thondeka maå ndå kuma haha må ciä na nä kä o ngoretwo ngä geria gå cokanä rä ria nyone kana å horo å cio nä å kå hoteka no ningä rä å ngä aga kå geria rä no å kageria å ngä kira uge atä ndå kå geria rä wä tigä re na hihi ngai nä we kå rä ikauma ngai nä gå thondekaga maå ndå mothe agakåhe hakiri na akwä ra ä ka å na å kageria å gekera bidii yaku rä u å gä aga bidii nä å ndå å gä coka kå ruma må ndå niä nä njä tä kä tie ngoro-inä yakwa atä no kå hoteke å guo å kiuga nä gå kå hotekeka speaker rä njiguaga andå arä a makoragwo mohagä rä ire maå ndå maya moteti maugaga atä rä rä nä getha å tuä ke president å bataire indo ithatå andå icio nä cio kura votes indo resources na network kå ndå å ngä hota kå ingä ra å guo gatagatä ga icio ithatå wä na kä na kana nä kä å tarä gatagatä ga icio ithatå ndagweta kä njuge ndingiuga atä ekera itarä na kä o njä tä kä tie å na tondå nä nyonete bå rå ri å yå rä no nginya tå cenjie maå ndå mamwe tå ngä tuä ka atä no nginya må ndå akorwo nä billionaire bå rå ri-inä nä getha athane rä må ndå å cio nä twathå kia bå rå ri tondå gå tuä ka rä gå tarä na mbia rä ndå na hakiri kahakiri ndå må hå ri wa biacara må ndå nä ahå raga biacara na agathondeka mbeca na å ngä nake rä Ngai amå hete talanta ya må themba å ngä å gakorwo wä na talanta ya gå tongoria å gathondeka policies njega cia gå tå ma hå ri a biacara makå re koguo maå ndå maya mothe rä makoragwo me interdependent Ngai agakå he å gä agakå he network cia kwaria na andå na rä ona å ngä kinya handå rä tuonire må ndå wä tagwo Obama kå rä a America erä rä andå gä thurano gä kä rä ti gäakwa nä gä aku we må thurani agakorwo nä arigua kaå ndå ndä raria kega na ndä rauga maå ndå marĩa ingĩenda gwä ka rä maya na igua å horo å cio nä wakå nyita rä niä ndirä mbeca ndirä ndururu yaku ndä renda kä ndä renda no kura yaku å ke å njikä rie angå nä å kwenda gå thiä kå ndeithia rä ndå kä ndeithagia na kuu må ciä waragie maå ndå ma må turi nä tondå to nginya å korwo atä na mbeca nyingä na nä kä o ndärecirie bå rå ri å nä tå kwenda gå cenjia å rä a tå thiaga nä ma mbeca ci bata tondå rä u rä nä å rä kä enda mbeca cia gwä kä ra mä toka maguta nä kwenda mbeca cia gå thiä ona nginya arä a metagwo nä mendaga kå rä hwo no macio nä maå ndå twä kaga nä tå wä ra twä kaga tondå no gå thiä nginya å gathiä arata-inä yaku o må ndå agå teithia kwä ragwo atä rä rä haba na haba jaza kibaba aha hakijazaga kibaba speaker rä I'm sure nä wä iguä gå kä rwo kä hä tahä gä kä gä a mweri wa kanana mwaka wa 2022 barathi na ici igä rä gå kä rwo ona actually angä marega ndegwa nä igä rä angä makauga barathi na igä rä barathi ĩmwe kerwo nĩ Deputy President William Ruto barathi ĩngĩ kerwo nĩ Raila Odinga mũtongoria wa kĩama kĩa ODM niĩ ndĩ handũ ndĩraigua hakĩgwetwo barathi ĩretwo Justin Muturi na ndikwenda kuga icio ingĩ ciĩragwo nĩ ndũ nĩgetha ndũkanjĩre ndagwĩtire yo wathikĩrĩria ndereti ĩyo ya barathi icio rĩ ndiũĩ ndereti ĩyo ũramĩingĩria ha mathabu-inĩ maku ma kwenda gũtuĩka president hau rĩo nĩ njiguĩte na nginya ona icio iretwo barathi rĩ ikanjia kũina nyĩmbo tarĩ nĩ ũhoro wa ma mũndũ akehũrĩra rwĩmbo agatua nĩ ruo rwĩ kũrĩa mbere no ningĩ ũhoro-inĩ wa barathi icio rĩ mũingĩ wa Kenya nĩkĩ tũkoretwo tũkĩigua inegene irumi mũgayũkano wa andũ na andũ kwĩhũra arĩa angĩ kwĩhũra ithũri kweri andũ acio rĩ marenda gũtongoria Kenya kana marenda gũka gwatha Kenya nĩkĩo mũndũ tani ndĩrutĩire tũke tũcenjie narrative ĩyo gũtingĩtuĩka atĩ andũ maretiraga makĩigua irumi ũyũ nĩ arumi ũyũ ũngĩ araruma ũyũ ũngĩ ndeto ĩyo rĩ ĩreage mũgayũkano mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri na ĩkorwo kweri twĩna andũ aya marenda gũtongoria bũrũri ti gwathana
leadership as opposed to governing the country. Yoka kudictatura mundu areda. Surely Kenyans, they are the only adu wa Kenya. No nginya twiyurie. Tutigera kuigwa undu ungi. Kaitwa twigire condition dia no nginya tuthikagirie irumisho. Omuthenya ugithikirie handu araugo uhoro uri ungi, ugi akarumo uri ungi na muthemba uyu. Surely etwagirwo gukinya handu tugi atiriri, enough is enough. Eke tuigwe mundu ungi na tumuthikirie wega kana mundu uyu ri ena kioneki thini wa andu wa bururi wa Kenya. Speaker orenda kuga tondu taru ngirora direct ire yuma iyo tukwaragiriria haya earthquake. Taru ni ukuona Musalia Mudavadi ni aeriwo na kiama giake arugameta president. Riu nona ni ahana tanyitana na deputy president. Mara no kurerwo hari amwe A1 Kenya Alliance megukora magithi kunyita baru Mheshimiwa Raila Odinga. Hatire hado speaker gukinya na uge ni kuringana uria ndona ri reke nyite barathi no guoko kaneno. Ndikwenda uhoro wa barathi, ndikwenda uhoro wa kuga thire no nyite aga barathi imwe kana iri ingi. Njugite atiriri thini wa mutaratara wakwa no nyende twarie na ciama o mundu tumenye atiri weri ungienda atia bururi-ini witu. Ndarora uria kiama kiu kirenda ri jigwe kana mutongoria atongoria ciama icio program ciao iana atia. Tutani ri tuwe maundu mekwaragio muthi ri ni maundu mega muno no dikiriirie ndarikiririe na ndamenya andu aya mararia ni aria makoretwo kuo. Amweri ono tukiruga ona mundu ta Musalia ri ire ikoretwo kuo tukio history yake iyo tie kindu tutoi. Maundu maya ri ni mega no matigige katutagecenjia mitugo yitu ikio goretwo giaria muno maundu ma accountability na transparency na integrity ya mundu mari uraria ri andu ari waruta wira na uri ni magwitikitie akotorwa ko matigwitikitie we maundu makinyaga magathi makajia tari gukoro ni mundu uthia ukehithira andu muno. Thuga ta maundu macio mauma kuo muthi ri mari ona maundu ma trust deficit tondu ugiteke andu by surprise ni kindu kiuru muno tondu andu mekurigo riu ri riu tondu ni gwathi umuthi ri na nduratuhete notice ri kaundu kangi tukoretwo tukibanga hamwe na ukorwo hihi ndukoragwo wi thiini waku no nginya mundu akikuo kuringana uria hana na ni uru muno mundu kwa wikate gutuika trusted ni ari angi muraruta nao ukuru trust ni atongoria ari angi mwena uri ina mwana inchi to no okay wene speech jega muno na speech ici ri tunashigwa igathomwo tukerwanga Abraham Lincoln niugire achoka kuona ura mundu araruta wira ri ukari wo mundu uyu ri karigano ni atwiri Abraham Lincoln niugite ndaugaga maundu mari areka na nikyo ndiuga Kenya ndio andu a Kenya andu aitu tafadhali no nginya twitikanie ati tutirenda andu aguka gutwatha turenda andu agutongoria. Speaker tarora riri ndaguthikiriria ndirigwo kiuga atiriri no ko kihonia gia bururi mathina maria mari kuo bururi-ini hihi matire na Mheshimiwa Raila Odinga, hihi matire na Mheshimiwa Deputy President, hihi matire na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Andu meherie meciria mao hari atongoria acio maretha giti methe andu weru ta for example to gurauga when urenda gutuika president ndikanu gurauga exactly atiriri andu aya ri maturaga hau tumoe muno angi ni udwa hihi ni udwa kuria mauma kiumite background ciao na juge otoria Obama ugire ena andu ta ithure tutire maybe tutire thini wa pedigree iria kaine Kenya ta iria agirwo kurwo ikiuria utongoria tondu Kenya twenda tukinyite handu horu muno agwiciragia ati mundu ayuka kuga no aheane no akiuga kuria gitiri ni kwanja kurio background ithogu etagwo no kuwe no handu akuri kuthikiriria mundu ri ena kihoto ni aria kihoto
ena mawoni make ri mahana atia ni mawoni magiteithia bururi uthi na mbere tondu agotororia toka guthima andu tondu uri tu ni mwana wa ng'ania okay ucio ngweci ni tukimui unake ni mwana uri ungi unake aturite hau ni tukimui riu kaiko ni uguo ri kai bururi tu guthukia tondu acio twenda kuga athi nio na tondu makoretwo ku thirikari-ini ri aiko ni tweciria nio megutuika kihonia kia bururi ri ni tukugwa no speaker tuthikiririo ona ithu turoka ona ithu tutari na background icio tondu ona ithu ri twina mawoni mega magutwara bururi witu mbere na ithu kira turenda ni kuheo nafasi tuote kuonania atiriri ona ucio utari na ritwa riu rinene na kuu ena mawono magituma mwana uria wi kuria thi ateithike no aya speaker uraiga makoretwo kuo ri ni mari supporters zao hihi aingi muno kogo ndungihota kumatunyukithia supporters acio omere riu tiga ikororaya roraya megokwirwo nayo carie supporters zaku over a period of time otoguo mekite hau ndu mundu unathiaga wakorwo ni uturaga na supporters wathie kundu kumwere ukaigwa riu amwe andu onacio maturaga me traditional supporters ya mundu fulani kana andu fulani ukwathikiriria kuu ri ukaigwa andu makiuga ni manogete no ku ni uhoro wa ma kundu kumwe urathi ukaigwa riu andu ni manogire tondu uyu aturaga atwiraga uyu tumuyu riu ukona andu makiuga kai gutangiumira mundu ungi wina mawoni tofauti ona atuhe alternative leadership tondu ni makwe ndugire kweheria andu kuma kwe mundu o uguo ni undu munene tondu ni go take time kuiguithia andu no ni njetikiria atiriri tariu kaka riko kahinda ga gwika siasa macio mangi marari gwira riri inegene riu tuthie na mbere o mundu aheo nafasi natari na irumi cia kugania bururi tondu riu irumi icio ikoretwo tariu icire ona ungithikiriria miario ria ikwaragia kuria umuthi ri ni ukuiguaga ena andu maratemwo marathecwo kundu na kundu uguo riu maucio nimo matumaga kugie na wakora ni kwaje kugia na suspicion haya rero uguo speaker tobe tuikirie hanini tuthomerwo matemo ma mohoro twatemerwo ri tucoke ngurie kiuria kia riri ndaigwo kiuga ati urenda kwanjiriria charity begins at home wanjiririe mucii ucio urauga ni wa Mount Kenya na kuu nikuo kwina ngimano iria nene muno ya giuteti twacoka